Ũũ nĩguo thoko ya Kamũngetha ĩratigirwo ĩhana thutha wa ngahĩha kumĩra gatagatĩ ka endia a mĩraa kuma kaũntĩ ya Embu na arunao a kaũntĩ ya Meru. Ngahĩha icio igĩtiga andũ ana makĩhonia nguraro cia gũtemangwo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Embu yandĩkithie thũgũrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩgathĩkĩrwo mawatho ma kũmĩrũgamĩrĩra na Morris Nyaga nĩ MCA wa gĩcigo gĩa Kĩrĩmarĩ. Sasa ile ningetaka kuambia county government ya Embu, wacha tukuwe na policy ambayo itaweza kucontrol miraa ya Embu County na miraa ambayo inatoka nje. Oho Nyaga nĩokĩrĩire arĩa mararehe mĩraa kuma kaunti-inĩ ya Meru akiuga nĩo maratuthũrire haro ĩno kuona nĩ marathũkia thogora. Pia ningetaka tuheshimiane kidogo. Ukikuja hapa tafadhali kuja na heshima, usikuje na furugu. Huku ni kuna wenyewe. Pia sisi hatuendi huko Meru kupeleka miraa yetu. Wakati tunawakubalia kuuza miraa hapa ni heshima kubwa sana. Amemba kaunti ĩno makiuga harĩ bata honge cia ũgitĩri kuoya ikinya na gũthuthuria gĩko kĩu na arĩa othe maratabanirie tharĩkĩra ĩyo makorwo makĩoerwo ikinya. Tunataka kuambia wakulima wetu, kama mtaona kitu ambayo haieleweki, mkiona watu wanakuja na probox kutoka na huku juu wanateremsha miraa huko, alert us. Amemba a kamĩtĩ ĩno maugĩte mawatho nĩ mekũgathĩkwo na nĩguo kũhotithia thũgũrĩ ĩno gũtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningependa kuuliza wale wanasimamia upande ule mwingine wa Meru wajue sisi hatuna shida. Kuna kamati national wide ya miraa, wakuje wajadiliane na sisi ili tujue hawa watu wana wamehusia pande gani. Na Embu County hatuna uoga, ni heshima tu tunawapea, waitikie hiyo heshima, tuheshimiane, tuwaruhusu wafanye biashara zao hapa na waifanye kwa njia inayofaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Waithaka Kĩnyua.